Gũthoma kuma ibuku rĩa mbere rĩa Athamaki. Thutha wa maũndũ macio, gũgĩkinya atĩ Nabothu Mũjezreeli agĩkorwo arĩ mũgũnda wa mĩthabibũ warĩ kũu Jezireeli, gũkuhĩ na nyũmba ya Ahabu mũthamaki wa Samaria. Nake Ahabu agĩkĩaria na Nabothi akĩmwĩra atĩrĩ, he mũgũnda waku wa mĩthabibũ, ndĩũtue mũgũnda wa mboga, nĩ ũndũ nĩũkuhanĩrĩirie na nyũmba yakwa, na niĩ nĩngũkũhe mũgũnda ũngĩ wa mĩthabibũ mwega gũkĩra ũcio waku ithenya rĩaguo, kana hihi ũngĩona arĩ wega ndakũhe mbia o ũrĩa thogora waguo wĩigana. Nake Nabothu akĩĩra Ahabu atĩrĩ, Mwathani arothũũra, ingĩkũhe ũgai ũrĩa ababa magaire atĩ ũtuĩke waku. Nake Ahabu agĩkĩinũka gwake mũciĩ ena kĩeha mũno, na aiguĩte ũũru nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio erirwo nĩ Nabothu Mũjezreeli, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ndingĩkũhe ũgai ũrĩa mababa magaire. Nake agĩgĩkoma gĩtanda-inĩ gĩake arorete rũgito, akĩrega kũrĩa irio. No rĩrĩ, Jezebeli, mũka, agĩthiĩ harĩ we akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte ũigue ũũru ũũ na ngoro yaku ũkarega kũrĩa irio? Nĩ ũndũ nĩ kwaria njarĩtie na Nabothu Mũjezreeli, ngamwĩra atĩrĩ, he mũgũnda waku wa mĩthabibũ na niĩ ngũhe mbia, kana ũngĩona arĩ wega ngũhe mũgũnda ũngĩ wa mĩthabibũ ithenya rĩaguo. Nake anjokeria ũũ, ndingĩkũhe mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ. Nake Jezebeli mũka agĩkĩmwĩra atĩrĩ, na githĩ tiwe mwene ũthamaki wa Isiraeli? Gĩũkĩre ũrĩe irio, na ngoro yaku ĩkene, mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ wa Nabothi Mũjezreeli nĩ niĩ ngũkũhe. Tondũ ũcio, Jezebeli akĩandĩka marũa akĩmekĩra rĩĩtwa rĩa Ahabu, akĩmacinĩrĩra rũũri rwake igũrũ, namo marũa macio akĩmatwarithĩria athuuri ona anene arĩa matũũranĩtie na Nabothu itũũra-inĩ rĩao. Namo marũa-inĩ macio akĩandĩka atĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro wa atĩ andũ mehinge kũrĩa irio, nake Nabothu mũmũtue tarĩ mũnene thĩinĩ wa andũ, mũcoke mũige andũ erĩ arĩa aganu mũno mbere yake, nao marekwo matuĩke aira a kũmũthitaka, moige atĩrĩ, nĩ ũrumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Mũcoke mũmũnyite, mũmũtware na kũu nja ya itũũra, mũmũhũre na mahiga nyuguto akue. Nao andũ a itũũra rĩao, naguo ũguo nĩ ta kuuga athuuri ona anene arĩa matũũranĩtie nake itũũra-inĩ rĩu, magĩka o ta ũrĩa Jezebeli arekanĩtie akĩmera meke, o ta ũguo marũa mandĩkĩtwo macio amatwarithĩirie. Magĩkĩhunjanĩria ũhoro atĩ andũ mehinge kũrĩa irio, nake Nabothu makĩmũtua tarĩ mũnene thĩinĩ wa andũ. Ningĩ andũ acio mathuurĩtwo aganu magĩtuĩka aira a kũmũthitaka, magĩgĩthitaka Nabothu mbere ya andũ acio, makiuga atĩrĩ, Nabothu nĩ arumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Agĩkĩnyitwo akiumio na kũu nja ya itũũra, nake akĩhũrwo na mahiga nyuguto agĩgĩkua. Thutha ũcio hagĩkĩrekanio he Jezebeli, akĩĩrwo atĩrĩ, Nabothu nĩ ahũrĩtwo na mahiga nyuguto na nĩ akuĩte. Na gũgĩkinya atĩ Jezebeli aigua atĩ Nabothu nĩ ahũrĩtwo na mahiga nyuguto na nĩ akuĩte-rĩ, agĩkĩĩra Ahabu atĩrĩ, ũkĩra wĩgwatĩre mũgũnda wa mĩthabibũ wa Nabothu Mũjezreeli, ũcio aregire gũkwenderia na mbia ũtuĩke waku. Nĩ gũkorwo Nabothu ndarĩ muoyo, nĩ akuĩte. Na gũgĩkinya atĩ Ahabu aigua atĩ Nabothu nĩ akuĩte-rĩ, agĩgĩũkĩra nĩguo aikũrũke athiĩ mũgũnda wa mĩthabibũ wa Nabothu Mũjezreeli, akawĩgwatĩre ũtuĩke wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
thaburia gucokerwo icokia thikiriria mugambo wakwa ngikurira we Ngai wakwa thikiriria mugambo wakwa ngikurira Ngai wakwa thikiriria mugambo wakwa ngikurira we Ngai wakwa thikiriria mugambo wakwa ngikurira we Ngai wakwa Mwathani tegera ciugo ciakwa gutu muheho uyu wakwa ukiuigue wega thikiriria mugambo wakwa ngikurira nigukorwo nowe ndirahoya icokia thikiriria mugambo wakwa ngikurira we Ngai wakwa amu we nduri Ngai wa gukenera umaramari mundu muru ndangituika mugeni waku aria erahi matingikinyira maitho-ini maku icokia thikiriria mugambo wakwa ngikurira we Ngai wakwa andu othe aria eki maundu maganu we ni umathuire aria maragia mathara ni kunina umaninaga mundu nake wa thakame na uria ma Mwathani amunyirite o kumunyira icokia thikiriria mugambo wakwa ngikurira we Ngai wakwa Rwimbo rwa Injili uhoro waku ni tawa umurikagira makinya makwa ni utheri uria unyonagia njira Guthoma Injili ta uria yandikitwo ni Mathayo 5:38 nginya 42. Nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ, ritho riumage ritho, ona igego riumage igego. No niĩ ngũmwĩra atĩ mũtikagiane na mũndũ ũrĩa mũũru, no mũndũ wa gũkũgũtha rũthĩa rwa ũrĩo, mũhũgũkĩrie rũu rũngĩ naruo. Na mũndũ wa kwenda gũciira nawe, agũtunye nguo yaku ya thĩinĩ, mũnengere ona ya igũrũ nayo. Na ũrĩa ũngĩgũtwara na hinya ũthiĩ nake itĩĩna rĩmwe, thiĩ nake merĩ. O mũndũ ũgũkũhoya kĩndũ, mũhe. Ona ũrĩa ũngĩenda kuohora kĩndũ kũrĩ we, ndũkanamũhutatĩre ũrege. Injili ya Mwathani. Mukristo, mũrũmĩrĩri wa Kristo, arũmagĩrĩra makinya ma Yesu Kristo na morutani make. Na ũmũthĩ Jesũ aratũruta ũhoro wa kwaga kwĩrĩhĩria. Atĩ mũndũ akũhĩtĩria kana agwĩka ũũru, handũ ha kwĩrĩhĩria, mwendere wega na ũkĩrĩrĩrie kũmwĩka wega. Ũyũ ti ũrutani mũhũthũ tondũ kaingĩ tũmenyerete wagũthwo ũkegũthĩra, warumwo onawe ũkaruta irumi njũru makĩria, wacambio onawe ũgatuhũka mehemehe cia gũthũkĩrĩria makĩria. Na maũndũ maingĩ mũno me magigi marĩa twĩkaga tũkĩrĩhĩria. No ningĩ no tũhote gũtũkia Yesu Kristo ũrĩa ũtwĩtĩte, ũrĩa womĩrĩirie kũrumwo, gũtuĩrwo mata, kũhũrwo ona kuohwo mũtharaba-inĩ, nĩgetha atũkinyĩrie wega wake ũrĩa ũtũteithagia rũgendo-inĩ rwitũ ona thĩinĩ wa matua maitũ. Kiugo gĩtwĩraga atĩ wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Kwa ũguo kwa wega wa Ngai no tũhote kwaga kwĩrĩhĩria. Kwa wega wa Ngai no tũhote kũrũgama na kwĩhanda wega o ta Kristo ũrĩa ũtwĩtĩte. Kwa wega wa Ngai no tũhote kuohera ona kũhoera arĩa matũnyariraga. Mũrata, kinyũkia ikinya rĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ na mahinda mothe ũtongoretio nĩ wega ũyũ wa Ngai, na ũhoe Ngai agũteithie kwaga kwĩrĩhĩria, na ũhote kwenda arĩa makũhĩtĩirie, arĩa magwĩkaga ũũru, arĩa makwendagĩra ũũru. Ũhote kũmenda na kũmahoera, ũhote kũmenda na wendo wa Kristo. Nĩ tũhoe. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ,
we Ngai ukoragwo hamwe na ithuĩ matua-inĩ na mũtũrĩre witũ. Tuhe wega waku, tũiyũrĩrĩkĩrie na nĩgetha tũtuĩke arũmĩrĩri agĩrĩru mbere yaku. Tũthomithie wendo, tũteithie kũhoya na makĩria ona kũhoera nginya thũ citũ. Na Mwathani tũteithie gũkorwo tũgĩka wega na nĩgetha wega waku ũkorwo ũkĩruta wĩra thĩinĩ witũ. Tũteithie kwaga kwĩrĩhĩria na ũtũiyũrĩrĩkĩrie mawega na ndathimi ciaku. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo.